Ono thiero guruka na itherero mucii no kuo kwega. Nĩ rita rĩa mbere Profesa Kithure Kindiki kũhũndũka na mucii na gũtabania gĩikaro kĩa mũingĩ kuma amũrwo ta mũnini wa president mĩeri na mĩhĩtũku ena mawega kĩondorita kĩa aikari a kaunti cia Meru, Embu na Tharaka Nithi arĩa mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene kĩonereria kĩa atĩ ngemi ciumaga na mucii. Kindiki akinyũkĩte na mũrũgamo wa atĩ aiyũkĩtie gĩturwa gĩkĩ ta mũteithĩrĩria wa president hatarĩ kwĩiganania mũgarũ na ũrĩa kũrerĩkanĩte hau kabere atĩ president ndararĩ na mũteithĩrĩria. Rais Ruto amekuwa one man guitar, ako peke yake, ndiye minister, ndiye deputy, ndio kila kitu, yeah? And you know it is wrong. Na unaona ndio wale watu wanaongea huko nje wakijaribu kutufundisha kazi ile iliwashinda, ati wanatuambia ati tusisaidie rais. Ona kũrĩ ũũ, Kindiki nĩ ateanĩire mĩhuhu ya kuuga atĩ nĩ kũra arorĩte mũciĩ kũrũmĩrĩra ũrugarĩ wa ũteti gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, akiuga na mũcemanio ũyũ ti gũcokereria amu egũcoka na mũrurumo mũnene. Sababu kuna watu wanasema sijui fulani hataki kwenda nyumbani fulani hataki kuonekana nyumbani. They should know we are very proud members of this community. Kindiki ateterithitie atĩ thutha wa mwaka ũmwe rungu rwa wathani na President William Ruto, wĩra wake waigĩrĩrwo ratiri-inĩ ndũngĩigananio na wĩra wa mĩaka ĩrĩ ya Rigathi wa Gachagua amu we nĩ ehotorete kũrutĩra mũingĩ wĩra hatarĩ itherũ. Wale walipoteza time, miaka 2 ikaisha, wamezama, sasa wanapiga kelele wakiwa nje. Mimi nataka mniulize mwisho wa mwaka huu, after 1 year in office, tufanye kikao hapa mniulize ni nini ambaye haikukuwa wakati nimeingia, na after 1 year ni maendeleo gani nimeleta hapa. Kindiki augĩte atĩ kaunti cia Meru, Embu na Tharaka Nithi nĩ kũgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia barabara, thoko cia kĩrĩu hamwe na kũimbaimbia mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ andũ ethĩ. But Tharaka Nithi, Meru, Embu is part of Kenya, and therefore we will go out of our way to make sure that this region and the rest of the regions of Kenya get maximum development. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.